Thutha wa mbegũ yaku nĩ yanjĩrĩria gũkorwo ĩgĩkũra na nĩ yanjĩrĩria kũruta honge, hihi ta tũtarĩrie yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ tũrĩ tũrũgi tũtambi ona kana kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmĩgia rĩrĩa yanjĩrĩria gũkorwo nĩ yanjia kũruta honge icio? Tũtambi nĩ tũingĩ, tondũ ta rĩu nĩwona ũkĩhanda cutworms ciĩkuo, no nginya ũhande ũbuatĩte na kĩrĩa harĩ kĩrĩa leaf minus ici, kĩrĩa spider mites cirĩ o kuo nyingĩ, na ũme aphids, mĩthemba mĩingĩ ya tũtambi na nginya rĩu heho nacio no gũcemania na mĩrimũ ĩno ya rust. Nyanya ũkona nĩ ĩreruga na thĩ yambatĩte ũguo ĩninĩte mahuti. Ona ũguo hatukanĩte tũtambi, ndawa cia heho, mĩthemba ĩyo yothe ũguo kwĩna challenges icio tũcemanagia nacio. Na mbegũ ĩno ya nyanya tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ yũkuoya kahinda kaigana nĩgetha tuge rĩu nĩ yaciara na nĩ twambĩrĩria igetha rĩa mbere tũkarĩona thutha wa kahinda karĩkũ? Rĩu ĩno nyanya ĩthiaga thikũ 75. Wamĩkĩra bataraitha rĩ, ũgũtara thikũ 75 ũkanjia kuona itunda rĩmwe rĩmwe rĩmwe, ĩkanjia gwĩtungata o yo yenyewe. Haha nĩ kũrora heho mũno, heho na kagunyũ, tondũ nĩwona ona ũngĩrora heho na itunda nĩ rĩthecirwo hatirĩ ũndũ weka. Ũguo nĩ ũrore indo ciothe, ũrore heho na ũrore kĩrĩa tu insects. Yanyitwo nĩ yatũrwo nĩ ũguo nĩ ũhoro mũthiru, yathecwo nĩ kagunyũ nĩ ũguo. We wĩkaga atĩa? Ngekomiti ngoka mũgũnda ngarora niĩ mwenyewe, ngarora thĩna wa nyanya, kwĩna heho, kwĩna insects icio, ngamenya ndawa ĩrĩa ĩkũ-apply na intervals cia ndawa, tondũ wakĩria hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũhũrwo rĩ, no kĩgunyũ nĩ gĩkũingĩra. No nginya ũkorwo wĩna meciria hakiri-inĩ ũkĩruta wĩra ũyũ. Nyanya ciagĩrĩirwo gũtuo na njĩra ĩrĩkũ? Ĩrĩa njĩru biũ, tondũ rĩu ĩrĩa njĩru nĩyo mũgũri ũrĩa ũratwarĩra arĩgũra ĩrĩa njĩru nĩgetha nake endie. No ndũngĩtua ĩrĩa ĩtarĩ rĩkĩtie rangi biũ, tondũ nĩwona nake wamwenderia rĩ, no athire arinde. Na time ĩyo ya gweterera arinde rĩ, na nĩguo wĩra wake nake ũcio rĩ, nĩwe aranindi ũmwenderie endie rũciũ aroke kũgũra. Rĩu haha nĩ ũgatua nyanya ĩrĩa njĩru njĩru njĩru. No nĩ hakĩdipendaga nao arĩa marathiĩ rĩngĩ kũraihu, ũkũigua nĩ arenda blue band, ũcio no ũkĩmũtuire. No ta niĩ, niĩ njũĩ nĩ ndue nyanya ĩrĩa ĩrĩkĩtie rangi. Ngĩrora mũgũnda waku nyanya nĩ ndĩraigua nĩ ũgethaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩgetha. Wagĩrĩirwo kũgetha kana hihi nĩ mũkũhanda wahandire in different stage, kana cihandagwo o rĩmwe rita rĩmwe ũkauga ngũcihandanĩria hamwe? Ndũngĩhanda hĩndĩ ĩmwe ũguo, no nĩ igũkũgia nginya ona mbeca, ona gũci finance no nginya ũkorwo wĩna kĩrĩa, wĩna mũbango wacio. Nĩ tondũ nĩ irenda wahanda, ndwĩhanda yage gwĩtia bataraitha, wahanda ĩtie bataraitha, ndithũrũ, rĩmba, ũguo no nginya ũthiĩ na mũtaratara ũcihandĩte ũguo. Nginya nokĩo ũrona ikinyĩte naku, o ũrĩa ithiĩte ihandĩtwo ũguo. Ithuĩ nduona kũrĩ ici kũraihu mũno nginya gũkinya ta matunda ta maya. To ũguo rĩu thiĩte ndĩcihandĩte ũguo na aruti a wĩra ta rĩu nĩ ndona marĩ aingĩ mũno arĩa megũkorwo magĩbokera, arĩa megũkorwo magĩpaki, mũhotaga atĩa kũrutithania wĩra na kũgayania andũ a wĩra? Ũcio wa mweri no nginya akorwo gũkũ, tondũ kwabatarania maĩ rĩ, nĩ kũrabatarania maĩ, nĩ kũrabatarania ndawa. Nĩwona rĩu no nginya ũkorwo wĩna andũ aingĩ. Ĩni, a maĩ, a ndawa, tondũ nĩwona once rĩrĩa wahũra maĩ rĩ, ndawa nayo nĩ ĩrabuata. Ũguo no nginya ũkorwo ũmabangĩte, ũbange kũrĩ andũ a maĩ, kũrĩ andũ a ndawa, tondũ ũcio wa maĩ tu ũkahũra ndawa. Rĩu no nginya ũkorwo wĩna andũ aingĩ. Ũgethete nyanya ta ĩno rĩu ya Ashanti, ũraroreria kũruta production ĩigana atĩa, kana irĩti cigana thĩinĩ wa ĩka ĩmwe? Ĩno nĩ ĩruta 500, Ashanti nĩ ĩruta crate 500 gũthiĩ ona na igũrũ. Nĩ gũkũringana na ũrĩa ũkũmĩtungata, nĩ ĩgũkinya nginya 500 kũringana na ũrĩa ĩgũtungata. Na nĩwona no njega tondũ spacing yayo ĩgũthiĩ mĩmera mĩingĩ, bataraitha ndĩrarĩa bataraitha ĩyo nyingĩ, Ũrekĩra bataraitha maita merĩ, kũu kũngĩ nĩ kũ apply foliar, biacara ĩgathira, ũgathiĩ thoko. Thoko ya nyanya hihi no ũtũtarĩrie ĩkoragwo ĩhana atĩa mwena ũyũ wa Nanyuki, gũkũ mwena wa Laikipia, ona ningĩ Nairobi? Ona inyuĩ nĩ mũranũti ũrĩa bũrũri ũhana nĩ mũrimũ ũyũ. Ĩni, rĩu tũtingiuga atĩ thoko nĩ njega, nĩ tondũ gũtikĩrĩ agũri acio aingĩ. Mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ ũkoretwo ũhutĩtie andũ aingĩ mũno na njĩra mwanya mwanya arĩa magĩkorwo makĩruta wĩra. Inyuĩ mwĩ ta arĩmi kana we wĩ ta mũrĩmi, mũrimũ ũyũ nĩ ũhotete gũkũhutia thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga? Nĩ thiĩte thĩ tondũ nĩ hingĩrĩirie nginya agũri arĩa mokaga. Agũri. Ndũĩ to niĩ ndiĩtwaragĩra thoko, nginya agũri no mokaga kũgũra. Ũguo atangorwo nĩ mũndũ wa Gĩthumo rĩ, githĩ ti mũhingĩrĩrie? A Gĩthumo githĩ gũtiahingĩrwo ũguo wa gũthiĩ kũndũ na kũndũ ta Mombatha. Rĩu nĩwona agũri amwe nĩ ahingĩrĩrie. Gũthiĩ kũu gwa ũtukũ, nĩwona ũgatũnyita gĩthoko-inĩ. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrakwĩrorera, ũngĩenda kũmera atĩa? Mangĩtĩkĩra mage gwĩka ũrĩa rĩ, kwaga kũnoga mũno rĩ, maingĩre tĩri-inĩ, Nĩmekuona kĩrĩa matarĩ. Nĩguo. Indo ciothe ciĩkũ. Ũtonga wothe wĩ haha. Wĩ mũgũnda. Nĩguo. Wĩ tĩri-inĩ. Koguo we nĩ ũthibitĩcĩte ma ũtonga wĩ haha. Wĩ tĩri-inĩ. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Mũndũ ehotore kũruta wĩra one kĩrĩa gĩothe arenda. Na wenderee kũrĩma. Ĩni. Na ũrĩmi egũkumia. Na inyuĩ- Kĩa gĩkũmbũri gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ ndiagena nĩ gũtũnyita ũgeni. Nĩ chonjo. Nĩ chonjo. Na nĩ ũndũ wa ũguo weka rĩ, Ĩ. ũmũthĩ nĩ ndakũgũrĩra gakobia. Wakũrĩa gakobia. Kengũrekereria wenderee na wĩra mwega mwana Mbũgua. Sawa. Ũcio mwĩte mwana Mbũgua na atũtarĩria maũndũ maingĩ mega na ma bata, maũndũ marĩa ũtangĩhota gũkorwo ũgĩtarwo na kũrĩa nja. Thaa ici ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũrethomithio atĩ wĩra wothe ũngĩhĩtio hingwo mũrĩmi no mũhaka akorwo e gũkũ nĩgetha twethe irio cia kũrĩa, tondũ ithuothe tũngĩikara nyũmba twage irio cia kũrĩa, twage mũndũ ũratũrĩmĩra, nĩ kuga nĩ tũkũhũta. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaramu wa kuma mũciĩ wa Amiran Kenya.